Maria toko haririirie inoro miaraho. Andũ mũgwanja a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Longonot. Aikari a kĩrĩma kũruta mendekithia ngũrani mbere ya icera rĩa president kwanjĩrĩria rũciũ. Thirikari kũria arĩmi matige wagagu amu nĩ kũrĩ na bataraitha ya kũigana makũmbĩ-inĩ. Na etikia a dini ya Gĩithĩramu gũthiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa Eid al-Fitr, andũ makĩũrio magayane na arĩa matarĩ. Gatha cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatatũ wa mwaka ũyũ wa 2025. Tũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ũhongoya mweke gũkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Eid al-Fitr. Gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria mohoro tũkwanjĩrĩria na thabarĩ ya president itanyĩtwo kwanjĩrĩria rũciũ kũrĩa rĩrĩa president erĩgĩrĩire gũcoka makinya na thutha gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Arĩmi a kahũa nĩ maramũria akinyanĩrie ciĩranĩro iria amerĩire cia kũhanda rũhonge rũrũ rũrĩa rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Arĩmi a kuma Uthaya Nyeri maugĩte nĩ marabatara bataraitha ya raithi na oho thogora wa macani ũgacĩrithio nĩguo monage umithio wa thithino yao. Theuri wa Mbogo nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. President William Ruto agĩtanywo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ ithano thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhokete na njĩra nene ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Arĩmi a kahũa makiuga maya gũthiĩ na mbere na kwaga mbeca kũngĩkinyanĩra watho ũrĩa wacabithirio nĩ minista wa kĩgĩna no gũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra kuona nginyagia bunge ya bũrũri ndĩakuruhanirio. The address regulation ya Gazette December nĩ CS wa finance akigazet a total of 1.8% egũtuĩka levied harĩ kilo ya kahũa na agĩcoka akĩrĩs annual fee ya renewal ya license kũrĩ all brokers na nĩtũĩ mbeca icio cigũcoka cipaswo kũrĩ mũrĩmi. Koguo mũrĩmi mapato make nĩ makũgwa thĩ na tondũ ũhoro ũcio ndwathire through bunge no CS iria akigazet tũkwenda president address ũhoro ũcio. Twaitu ni maheo incentives iria cigũtũma macoke mĩgũnda-inĩ marĩme kahũa na kahũa kena mbeca no agĩkorwo no mĩtĩ mĩtheri ĩrĩ kahũa-inĩ na batirarĩmĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga government support rĩu andũ aitũ matikona mbeca. Ũrĩmi wa macani president akĩũrio gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca na njĩra ya gũcokia thogora mwega wa macani. Reserve price ya macani nĩ yeheretio nĩ Tea Board of Kenya. Turenda reserve price ya 2.47 ĩcoke tondũ twĩka campaign tukiuga arĩmi othe a macadamia a kahũa a iria nĩ makũgĩa na guaranteed minimum return. Tũrameheria nĩki koguo ĩcoke na twetherwo thoko. Twĩragwo iriagwo no anene igari tukinyira nĩ maruta marĩa makĩrutagwo tugagĩka atĩ ikinya kũrĩ ithuĩ tũraheo kĩndũ kĩnini tũratũteithia. Arĩmi makiuga nĩguo gũkinyanĩria magetha ma gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrĩmi wa kahũa na macani atigĩrĩre bataraitha nĩ yakinyĩra mũrĩmi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbere na nĩgetha tũkĩharĩria mĩgũnda tũkaharagĩria tũĩ atĩ tũrĩ na bataraitha thĩinĩ wa thitoo ĩrĩa ĩroka tũrĩkĩtie kũharĩria mĩgũnda ĩroka nĩ ta kuga tuhandite tutarĩ na bataraitha na ndiratuguna. Oho makĩaga gũtigwo na thutha harĩ kũria president gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria eranĩire thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩ arore ũhoro wa maĩ Shangashisha project ĩrĩa ya Kũracinga onayo ĩthondekwo yagĩre ĩrĩkio arĩ kuo 2 years ago ĩrĩkie wega na maĩ mambĩrĩrie gũitĩka thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ tondũ nĩ amĩraunchire. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, njeta Theuri wa Mbogo.
Na tukimurika riu riboti yake ha iratukinyirania ati andu 7 ni makwite utuko wa gukia umuthi kurumirira mutino wa farafara ya kuma Naivasha guthie Longonot. Kuringana na OCPD wa Naivasha Anthony Ketel, 7 acio ni andu agima kuria ananiario anyina na ciana 4 na makumite igogona mwena wa Miela Naivasha na makwite thutha wa ngari iria ikumakuite kuguthana kiongo gwa kiongo na rori. Ciana icio kuratuika ikuire gitengerio thibitari-ini wa Naikuru kurigitwo oriri andu agima makuire hau. Riboti makiria ya uhoro uyu tuguthi na mbere kurumirira. Minister wa uria mwamure wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni orotete aria marauga thirikari ya Kenya Kwanza ndiraruta wira akimoria mohe thabari ginyagia gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo niguo meonere uthii wa na mbere uria urikuo. Oho Ruku ni anyitete President William Ruto baru icera-ini riake ria gitaru gia kirima riria rirajiriria muthenya wa rucio toria Mwangi wa Shira aratariria. CS mwamure ministry ya utungata wa muingi uria nowe mubunge wa mbere ya Rugongo Geoffrey Ruku ni oritie aria maranyururia thirikari makiuga ati thirikari ndiraruta wira mohe thabari mekinyie mbere ya Rugongo meonere tabarira cia uthii wa na mbere. Akiaria ari kanitha-ini wa Jesus Frog Sanctuary tauni-ini ya Chicago, Ruku ni athing'iririe ati uthii wa na mbere uria uri mbere ya Rugongo ukinyanirio ni unyitaniri wa thirikari ya Kenya Kwanza na nikio atagiconoka kunyita ugeni president. Ukisikia mtu yoyote ambaye anasema serikali yetu haifai kazi, mwambie akuje hapa katika eneo letu la Mbeere North, tumpeleke kwa barabara, tumpeleke kwa irrigation project, tumpeleke kwa stima, tumpeleke kwa maji ya mfereji ambayo inafanyika sahi, na tuende tumpeleke katika mashule 80 schools in Mbeere North. Thutha ucio Ruku ni aheanite basari mubango-ini wake wa imarisha elimu. Kwa hivyo umenituma niambia rais, tutamkaribisha kwa shangwe na nderemo, tutamkaribisha kama kiongozi wa taifa, tutakaribisha kama mfalme wa nchi yetu ya Kenya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Mwangi wa Shira. Thegio Mwangi wa Shira ni riboti iyo. Nao atongoria a ndini ni maikitie ritana kuri muingi wa kirima wa makimoria maige thayo na kunina maruru hindi ya icera ria president kirima-ini. Maugite ihinda ni ikinyu metikira marutiro wira amu bururi ndungitura kimera-ini kia uteti mahinda-ini mothe. Toria Weru wa Mwangi aratariria. Matigarite o mathaa manini icera ria mutongoria wa bururi ria kiwira ria njiririe kirima-ini, atongoria a ndini riu ni mathingatite muingi gutiganiria mirugamo miruru ya giuteti amu muoroto munene ni aikari makinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini mao. Muthikabu Gacha wa njiriri wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church ari gatagati wa atongoria aria moritie muingi kugia na thayo na gwithema kuhuthika gutumura ngahiha matura-ini hindi ya icera riri. Tuthurite President Ruto nigetha turutire wira, nie ne nguga welcome na njira njega tondu ti ihinda ria politics, ni ihinda ria guturutira wira. Maundu maria mothe tungienda twikirwo ni turona na nduriri iria ingi ciothe ciari taraini, tukamakora State House, tugakora mutongoria wa bururi agithie kuu na tukona maendeleo magikwo. Gacha athite na mbere na kuga ati ihinda ni ikinyu ruo ruria muingi wa kirima ukoragwo na ruo ngoro ruma ume niguo mahote guthie na mbere. Na wandu aitu ruo ruria makoragwo na ruo ti rwega irwegie mutongoria wa bururi tondu ni muitiririe maguta ni Ngai, ni tumuhe gitio giake na tumuhoere aturutire wira. Na andu aria marathie makiaragia ati Ruto must go, Ruto must go, gutire kundu angithie miaka wetathirite 5 yakinya 5 ni woka uge uria urenda kuga na kura yaku. Aikari makiuga ati marina mwihoko munene ati icera riri ni rigutuma magunike na tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Reke ciana citu itige kuhuthirwo, ciana citu isupport thirikari iri iri kuo nigetha nake president ecirie horo wacio nigetha methere mawira na maundu mangi mega. Aikoni ciaca rucini
Thita hwaini 24/7 wira wake rutikari ni agirirwo ni gucera nigetha maendeleo monekane ugo no guga na siasa ya kome riu ginya arekie tamu yake. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Thegio Wero wa Mwangi ni ripoti iyo. Senator wa kaunti ya Kakamega Boni Alwale riunioretie President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga gukurahania uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mifango-ini yao niguo kumatia urumwe thirikari-ini. Akiaria kanitha-ini wa African Divine gicigo-ini kia ubunge kia Lugali, Alwale augite ta mutongoria ndwagirirwo ni kuga ati nuratabia urumwe riri kuri na matanya ma kuiga keheri-ini ruriri rumwe. Kuweka Wakenya pamoja, President Ruto na Prime Minister Raila, tafuteni yule mwanaume anaitwa Rigathi, mkalishe chini, msikiza anataka nini. Hatutaki aanze kusungusha siasa ya kusema kwamba Wakikuyu watengwe katika agenda ya Kenya. We want Kikuyus to be treated just like Luyas, just like Luos, just like Kalenjins, just like all Kenyans. Na tukimurika ciĩgie urimi, thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ nĩ kũrĩ na bataraitha ya kũigana na koguo arĩmi matibatie kũgĩa na wagagu o wothe rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda na kwĩtana na kĩmera kĩa mbura ya njahĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũrĩmi, o mũthenya makĩria ma ngũnia 180 nĩ maragũrwo nĩ arĩmi thito-inĩ cia irio nyũmũ guothe bũrũri-inĩ, na oho marori 200 ma bataraitha nĩ marĩkĩtie kũhũrwo cabi merekeirio makũmbĩ-inĩ ma irio nyumu guothe bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. O muthenya gwakia o niguo maundu marahana muromo-ini wa makumbi ma irio nyumu NCPB guothe bũrũri-inĩ. Arĩmi marahana o ta mũgagaca makigĩra bataraitha mahandange matanahĩtũkwo nĩ kĩmera. Nigukoretwo na makaya, arĩmi makiuga gũtirĩ na bataraitha ya kũigana na kũngĩ makauga mĩhang'o ĩno ya ũheani wa bataraitha nĩ ĩrekururia. No hoe thirikari eteng'ereri agerie gũteng'ereria tondũ twoka tũtigaikare haha mũno tondũ wĩra ũtũretereire mũgũnda-inĩ. Thirikari nayo ĩthiĩte na mbere na kwĩrĩra arĩmi atĩ kũrĩ na bataraitha njiganu na kũrĩa kuonekete kũrĩ na ũnyihu, arĩmi matibatie gũcaya kuona bataraitha ĩngĩ ĩrĩ njĩra. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte marori 200 marĩ njĩra mombĩtwo mbũĩ na makũnia ma bataraitha merekeirio makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ guothe bũrũri-inĩ. Kagwe augĩte atĩ o mũthenya makĩria ma makũnia 180 ma bataraitha nĩ maraheanwo kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ citiganĩte, na nyingĩ kũrĩ na bataraitha ĩngĩ ĩrĩ meri-inĩ ĩgĩũka gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũnyihu o wothe. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thegio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Tukĩrora kaunti-inĩ ya Kajiado, ndereti ĩgemainie na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ aikari arĩa marĩ na marũa marĩa moĩkaine ta allotment kaunti-inĩ ya Kajiado ĩthiĩte na mbere na kuoya mwerekero ũngĩ thutha wa kwaga wĩigananu hoka nĩ mũrĩhĩre wa mbeca. Aikari amwe marauga maretio mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Gũkũ nao mawakiri a aikari aya magĩteanĩria mũcemanio na maabitha a thirikari ya kaunti ya Kajiado wa gũthathaũra mũbango ũyũ. Wacuka wa Kiarie ni akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno na agatwarĩrĩria. Mwena wa Ole Kasasi Rongai, aikari gũkũ makomithanĩtio na muoroto ũmwe ũrĩa nĩ wa gũcirĩra nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda, na haha ndereti ya kwaga ũigananu harĩ marĩhi maya nĩ yumĩrĩtie, amwe yao magĩtio mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Nimelipwa 2,000, yeye amelipa shilingi 7,000 na risiti ni hii. Hii ni 2024 amelipa 7,000 na mimi nimelipa shilingi 2,000. Sasa hapa hakuna maelewano, hakuna kitu ya kusema hii wananchi wako na shida tuweke rate moja.
kama ni 2,000, kama ni 1,000, kama ni 5,000, hakuna. Kila mtu inakuliwa tu kando. Ndetono taino gicagi-ini kia Ngong'o, muingi wa guku gitariria ona matire mataukwo nyongerere ino yakinyaniirio ri. Nie kuria ngikaraga ndingihota kuriha mbeca icio ni undu taru ndathire guciriha ngirwo mathe coco ici mbeca itingĩigana thiuge wera ciana ciaku ikuongerere ngimera nie ndire na 5,000 ngĩinũka na ngirico igire ni urahotaga kwihitha ukakia kunywa kindu ukaga kuria ugatengerio gathi ukariha tha ici ndungitengeria tondu watengeria rukeroho ngongere 3,000 tukuruta ku 3,000 riu ri ithu tukwenda kuga atiriri tutareheirwo memo ya kuonania ati ni twetikira ithue turihio makiria ma 2,000 ri ithu tukwenda kuriha 2,000 na andu acio me wabici maroiga thie na mbeca cia kuthio ingiye ikinye 5,000 ri ni twaregana nao na ithu tutire hau. Wakirisha Drako wa Boi mari na muruna we Nick Karanja makiagithia kiene mucemanio uria watabanirio kiumia kihituku ni minista wa migunda na wa kigina thirikari-ini ya Kajiado na amwe a aikari makiuga ni nginyagia mangirumirira watho. Riu turari na mucemanio ucio iyo ni ndironire kwina macokio turaheirwo macokio maya maraugire atiriri we ureciragia 3,000 kana 7,500 ni mbeca nyingi mwaka uyu watu guthira ni makuongerera 500 ni kuga atiriri onawe urarira ukiugaga mbeca ici ni nyingi umenya atiriri matirekanitie nawe na nikio ndirahoya muingi ndirahoya aikari othe a Kajiado North constituency manyite guoko tuthie twi hamwe ngina kuria Kajiado Law Courts on 1st of April 2025 niguo riu tuthie kuria tuhoye jaji aigue kiriro kia muingi uyu agikorwo ni watho ni let it be followed to the letter agikorwo ni 7,000 icio marauga o mundu arie 7,000 agikorwo ni 2,000 o mundu arie 2,000 ici oro wa guthi kurora mundu kama wewe umenona moja nona ati ukana pesa utatoa 2,000 kama wewe ni bonyenye utatoa 7,000 oro cio tutiramenya umete ko na we need application of the law equally. MCA wa Ngong'o Mbiriri Mwaura akiuga to muingi ubatie kugerera maruru ma kwagarara watho amuona atongoria ni mabatie gukanyuira. Ni sheria, mtu asipolipa kuna ile sheria ya kusema shamba yake itakuwa repossessed. Lakini mimi nataka niulize swali, na sisi viongozi na sisi serikali, wakati wananchi wanalipa kodi na hatufanyi services, hatufanyi maendeleo, na sisi tufanyiwe nini? Si basi hata sisi tuwekewe sheria ya kuwekwa jela. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Thegi Wacuka ni riboti yo tukiuma Kajiado turore kaunti-ini ya Naikuru kuria nakuo ngucanio cia mugunda wa eka 6,000 wa Kedong kaunti-ini ya Naikuru no ithiete na mbere na kwihiriria aria maikara mugunda-ini ucio makimenereria na njira nene itanya ria kumathamiria mwena wa Mukuru kuria marauga ni ugwati kumana na mitaro iria iri kuo marauga hau kabere thirikari ni yaranire gutigirira ni maheo mugunda ucio uria makoretwo magiikara indikiraniro kiu marauga gitiri kia hingio na hindi handu hahau mathamirio kundu kungi kuria matangiikara. Wabui wa Macharia no ina riboti ino makiria. Mugunda-ini wa Kedong kaunti-ini ya Naikuru family iri ikoretwo igiikara mugunda-ini uyu ciyumiritie kumenereria itua ria thirikari ria kumathamiria mugunda-ini ungi. Marauga thirikari ni yeranĩire gutigirira matina rutururwo mugunda-ini uyu uria makoretwo magiikara kwa miaka mingi na riu makioroteria kara maabitha ruhonge-ini rwa migunda na andu angi aria maraitira mata mugunda uyu makiuga nio macorete njama ino ya kumathamia. Kuna permanent buildings ambazo zimekuwa hapa, lakini kuelezea watu ya kwamba wale wa matapeli wanataka kupeleka watu mahali ambaye maji inabeba watu, hiyo itawezekana kweli? Hawa wananchi wanalilia ile haki ambaye wewe mwenyewe uliona. Wale survey ambaye walikuja wa kwanza waliona ukweli. Mkituambia tuhame hapa twende mahali ambayo kuna mitaro, watoto wangu si watanguki kwa hizo mitaro. Jamani, serikali mtusaidie. Ama naenda bande ile huko kwa milima, watu nasongesha wewe naenda na rokota kama ile maimayu. Aiza hama hapa. Ajuru hapa lingine na henda. Mugunda uria mabataire guthamirio mwena wa Mukuru ti mugunda ungiikarika kumana na mitaro iria iri kuo riu makiru makinina kuga gutire mundu kumaruta mugunda-ini uria makoretwo magiikara. Na ni sehemu ambayo tunakaa. Yes. Tumeishi kwa miaka mingi. Yes. Tumezika watoto na wazazi wetu. Yes. Tumeweka maisha yetu yote. Yes.
Hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais ukue uhuru, hata unapokuja Suswa tarehe 28 tuko pamoja na wewe. Ile kitu tunakuomba, kwa sababu wewe unapenda hawa wananchi, usikubali mtu yoyote katikati akuje kuanisha hawa wananchi. Na riu marenda thirikari kuingirira na kumethera kihonia toria yeranĩire ngucanio ici itanehĩrĩria. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Megi Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Aikari na ateteri ihoto cia airetu kaunti-inĩ ya Narok nĩ manyitĩte mbaru kũgathĩkwo kwa mĩtaratara mĩrũru ya kũhũra na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia airetu kaunti-inĩ ĩyo. Mahinyĩrĩirie atĩ ciĩko ici no irongerereka ona thengia wa kũhĩtana nacio kwa ihinda. Toria Nyambura wa Mũirũrĩ aratarĩria. Ona bara ya kuhitana na aria makoretwo magitwarithia na mbere unduire muhituke ni mahinda wa kuruithia airetu igithiaga na mbere, mutugo uyu no uronekana guthegea kundu kumwe kaunti-ini ya Narok. Aikari na ateteri a ihoto cia airetu makiuga mutugo uyu no uracokereria na kurabatarania kugathikwo mitaratara mirumu. The prevalence is still high. Yes, we still stand at 51%, which is not just a number. It is far much above the national prevalence of 15%. We've gone through a process of developing the policy to launching, and even now to the implementation matrix being developed, and now getting this approval. So we really appreciate the commitment of the county, the members of the county assembly, and also the anti-FGM board. Nimoretie aciari gwikirira maundu ma bata ta gutigirira ciana ciao ni ciamukira mathomo niguo kugacirithia miturire yao. So tunaambia wazazi wawache mambo ya kuharibu watoto mapema, wapeleke shule kwa sababu naye gavana anapenda masomo. Anyitite mi aya matariirie ni rugendo rutakoretwo ruhuthu, makiuga rurabatara unyitaniri hamwe na thirikari. Ngiribotera Inooro TV ni Njitagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thege Nyambura Mũirũrĩ nĩ riboti ĩyo. Na riboti ĩyo yaku Nyambura nĩyo tũkwamba kũmũka nayo. Koguo Mũirũrĩ ndũgathiĩ haraya, nĩtũgũcokereria na mohoro mangĩ. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Hii ni uragiĩka kwaga mai. Wena itangi rĩa pwa, ndũkagiĩka nĩ thĩna wa mai rĩngĩ. Amu nĩtũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩtũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma pwa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩtũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa pwa. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakonderia 500. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti na taito yayo ti matha taito. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798554444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Wako behavior sigiri ara practice wakora dio kana dio ginya dressing ciana
cionagĩra social media-inĩ fashion nĩ ĩraumire. Samaru okorwo wĩna bata wa gũteithia bamĩrĩ yaku ĩtĩkĩra wĩra ũcio nĩgetha ũmateithĩrĩrie kũrĩha rũni rwao. Kabia arĩmi mambaga gũselect iria njega ĩitha agathura ĩrĩa nene mũno kana agathura ĩrĩa ĩtararĩo nĩ tũtambi. Tondu kwa mwendwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mundu mabana tugetha kihonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ niona no jikarĩre metha igũrũ guo nine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thoma gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Aikari a matora ma Rũrĩ na Jigas wa ndini ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gwakĩrwo barabara ĩrĩa ĩranyitithania matũra. Kũringana na MCA wa wadi ya Kanyeki-inĩ Waziri Moses matacoketie ikinya rĩrĩ kuona ciana iria ithiaga thukuru-inĩ wa Jigas na aikari a Rũrĩ makoretwo na ũritũ wa gũtuĩkania mwena ũcio. Boni wa Thuku ni arata nĩ aikari a matũra ma Jegas na Rũriĩ wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central County-inĩ ya Kirinyaga na arĩa maihũrĩtwo nĩ gĩkeno kumana na gwakwo werũ gwa barabara ĩrĩa nyitithanagia matũra maya merĩ. Kũringana na aikari gũkũ ũkoretwo na ũgwati makĩria kũrĩ ciana iria irathiĩ thukuru-inĩ kuona atĩ iratuĩkanagia mũtitũ-inĩ kuona atĩ gũkũ gũtirarĩ na njĩra ya kũnyitithania matũra maya merĩ. Thĩna wa gũthiĩ cukuru ciana iragwaga rũĩ matingĩruta ta kamwe gakwa mũthenya ũngĩ barabara ĩno ĩtendondeke karĩ gatware gagatwaranĩrio nĩ indo ciako karutagwo nĩ karĩa kangĩ makĩrutana rũĩ twana tũnini. Koguo nĩ barabara ĩno ũndũ wa mbere nĩ ĩrakorwo na mathĩna toguo mũigua na makĩria ĩrarĩ na kĩthaka kĩnene mũno na kĩthaka kĩu ciana citũ ona gũciĩtwara thukuru tũramatwaraga tondũ narĩo nĩ itũra rĩranyitanagwa wakorwo mwana nĩ orire barabara ĩno ciana itirarĩ ciĩtware. Aikari maugĩte atĩ ũgendi mwena ũrĩu nĩ ũhũthĩte kumana na waki ũyũ kuona atĩ kaingĩ makoretwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ ngũrani na nĩguo makinye mwena wa Jegas na wa Jegas magathiũrũrũka kũraya na nĩguo makinye Rũriĩ. Reke njuge barabara ĩno mabinda marĩa tararĩthondeke nĩ tũrathiũrũrũkaga mũno gũkua customer kuma Rũriĩ ũgathiĩ kumĩra Polytechnic nĩgetha ũgacoka kĩa Mũthambi ũgaikũrũka ũgoka nginya Jegas. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga thaa ici barabara ĩno ĩthondeketwo nĩ ĩratũbũthĩirie wĩra. Barabara tũrathiũrũrũkaga ũguo tũkaingĩra na kũrĩa kĩrĩma tũgoka ũguo tondũ barabara ti njega lakini thaa ici barabara yagĩrĩte no nyoe kũthi no nyoe. Nĩ ũndũ ũrĩa MCA wa wodi ya Kanyeki-inĩ Waziri Moses augĩte atĩ matacũkĩtie na nĩguo kũnina mathĩna marĩa aikari a makoretwo makĩgerera kwa ihinda. Mabuku magathũka and all that nda verify atĩ barabara ĩyo ĩbɔ nĩndoki na macini cia bulldozer macini cia kũrĩma na ngenja maramu na ngĩndahota kũnyitania andũ mamwe no wa Jegas na ndĩramanyitithania andũ mwena ũngĩ wa Rũriĩ marathiaga kilomita nyingĩ no gũthiũrũrũka gũthiaga tuto gũthiĩ ũguo ya Polytechnic nginya kũra Kĩmisa no thutha barabara ĩno kũmĩthondeka ũhoro nĩ ũkũbĩrĩria nĩ kwega na ciana nĩ yahota kuma mwena ũyũ ũngĩ wa thukuru nĩ igathiĩ mwena ũyũ andũ ma boda boda arĩmi mothe nĩ maraumĩra wega na ũgitĩri area ĩno nĩ wagĩrĩte nĩ tondũ mũtitũ ũrĩa ũrarĩa wothe mũtitũ wothe nĩ tũrawĩthengathengirie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Jegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
Thegio boni wa thukune ripoti iyo na arita njira ya gutigira mutito wa Ololua ni wamenyererwo na kurigishiria kana gwithema na gutemwo kwa miti kuo. Anyititemi matiganite mari na aria mauragagira mutito uyu ni marire mitaratara ya uria ungirigwo na oho gutwika kiguciririo kia aingi niguo gutwika ona mwingi waku ni wagunekana guo. Makiaria hindi ya mihango ya atwarithia ameithikiri mutito-ini uyu anyititemi amaugite maundu ni macenjetie titoria tene hau andu maigira mutito gutema miti. Ni twarehe groove ya andu marathie na mithikiri guku kwira andu ati githaka no gitumirwo na njira njega itare ya guthu tondu andu hau kabere moe waingira githaka uteme muti ucine makara wedie muti no umuthi twenda kuonia andu ati githaka no gwitumirwo na njira njega gitare gya guthu na nikio rona umuthi twina andu makeria ya igana matwarithia mithikiri thiini wa Oloria Forest. Some years to come Oloria gukorwo ihana ta Karura gwiciria Chamani ni araigite ni marageria gwetha sponsorship wa kufandi kuiriga ikorwo na more securities, but it's 100% secure. Tanite nao tukanyitithania experience tukure hamwe na andu mateithikire mutito uyu na tuumenyerere tondu ona bado no gutwikaga niyo inyitireire Nairobi na mihihiria Nairobi. Yes, so ni kindu important muno kwi muingi nginya andu a Nairobi tungiumenyerera turi ithuothe ona ciana citu ni igateithika. Na rororere rwa Ajuran kuma county ya Wajir ni macokeire President William Ruto ngatho ni undu wa kumaririkana na kwamura umwe wao gituro-ini kia mwandiki mukaru. Maugite kwa ihinda iraya makoretwo magikara matakiririkanwo no riu ni maririkanitwo amu mumbunge wa Wajir ya Rugogo Ahmed Ibrahim ni amuretwo gutungata thirikari-ini. Wagui wa Mwangi ni aratariria. Rurere rwa Ajuran ruria ni ruo rwa kere runene hari nduriri cia Sumari kuma kaunti-ini ya Wajir ni mamukiritie kwamurwo kwa umwe wao uria wari mumbunge wa Wajir ya Rugogo Ahmed Ibrahim ta mwandiki mukaru. Tumekutana ili tuweze kumrudishia shukrani Dr. William Samoei Ruto kwa ile kazi mzuri ambayo alifanyia jamii ya Ajuran kwa kutupatia hiyo nafasi ya principal secretary. Tunashukuru sana hiyo fursa kuweza kupata kama jamii ya Ajuran. Kwa muro kwa Ibrahim kuria marauga ni ikinya inene kuona kwa ihinda iraya matire magia mweke wa umwe wao gukorwo thirikari-ini. Jamii kama haina nafasi katika serikali ni jamii ambayo imezambaratika. But now that Mr. President, you have given us this opportunity, we are very thankful. We really appreciate the effort you have given us. Ni mara yetu ya kwanza sisi kama jamii ya Ajuran kupatiwa kiti kama hiyo. Tangu miaka 60 iliyopita, leo ndo tumeingia mapya Kenya kama jamii ya Ajuran. Sisi tunataka kuambia President tumeshukuru. Ni magathiriria kiria marauga ni President William Ruto gwikirira kugiritania ndorere ciothe thirikari-ini ateguthutokania. Amesawazisha watu kwa kupatia kazi, amesawazisha pia kwa kupatia right wale wengine ambao wamenyanyaswa kabla yake. No maranyita mbaru uiguano wa Ruto na Odinga kurutithania wira makiuga niguo ucangeire hario kugia na mweke wa gutungata thirikari-ini. Mzee Raila tunamshukuru yeye kwa kumpatia kijana yetu nafasi hiyo katika ndani ya ODM. Kwa hivyo leo hii si tuko furaha na Mungu tufikisha sisi makajayo tuko na yeye na tutajenga yeye 100%. Hamwe na giturwa giki kia mwandiki mukaru rurere rwa Ajuran no ruri na andu makiria aria mahetwo iturwa honge-ini itiganite cia thirikari. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wagui wa Mwangi. Mehaririria makunyita ugeni President William Ruto gicigo-ini gia gatagati ga bururi marigacio mbere-ini na maabitha nene thirikari-ini ni marariunga matura gutigira thabari ino ndinagia magesha. Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa mihaka Patrick Mariro mari icera-ini Olkarau Nyandarua kuria maugite tabarira iria ikurugurio ni gucenjia uthio wa matura na njira nene. Peter Mwangi ni waratariria makiria. Tabarĩra cia waki wa barabara
waki wa nyũmba cia raithi, thibitarĩ na maĩ nĩ imwe cia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari na muoroto wa kwarahũra ũkũria wa matũũra, na ici nĩ imwe cia tabarĩra iria President William Ruto aratanywo gũkorwo agĩthũrima na kũrugũria kaunti-inĩ iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri oka Nyandarua igakorwo icera rĩake, visit yake nĩ maendeleo na uthii wa mbere na ku make sure ati Nyandarua ĩgũcenjia once and for all. Just a very brief assignment na to gũkũ tũrathi kũndũ kũngĩ tondũ nĩ athikagĩrĩria ũrĩa arerwo especially nĩ atongoria a maeneo maya, koguo na nĩ wega akĩmenye the status ya project ici nĩguo aheane instructions. Nĩkĩo twĩ gũkũ wiki ĩrathirire nĩ twetĩtwo summit ya magavana gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya hamwe na ministers hamwe na president, na twageragia kũrora maũndũ marĩa marathi na mbere na marĩa mangĩenda gwĩkĩrĩrwo hinya nĩgetha mateithie mũingĩ wa matũũra maya. Kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya waki nĩ yagaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra president nĩ akenio nĩ ũrĩa ũkinyanĩria wacio ũratabanio, na ũyũ nĩ ũmwe wa itũmi iria itũmĩte maabitha anene a thirikari gwĩkinya na gũtigĩrĩra kĩng'aratua nĩ gĩthondeke. Minister wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano marĩ na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa mĩhaka Patrick Marirũ hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha makĩranĩra kũnyitanĩra na gũtigĩrĩra icera rĩrĩ nĩ rĩagĩa na umithio. Tutumite muthenya wa umuthi turore uria guikaire uhoro-ini wa miako na miradi na twacoka ni tukumuhe report iria yagiriire. Marauga gutiri undu urathie na mbere ri no anga mundu wikaire gwake na ndathiete kurora miradi iria ikuo tondu maya ni maundu makwionera o wathia ukona hari undu wikitwo. Atongoria Nyandarua ni marathire maramuririra ni undu wa those two projects and others. Rĩu atũtũma na waziri tuke turore tumutwarire riboti maundu maria mangi mothe megie ukuria wa matũũra, na nikio tukiuma haha na no tuguthi na mbere kunyitanira na thirikari nene tondu gutikire aikari a kaunti na thirikari nene. Thabarĩ ĩno ya president nĩ thabarĩ ĩrũthĩrĩirio na nyota mũnene, aikia arĩa gũkũ magĩikara na mwĩhoko atĩ maũndũ maya gũcenjia na ta ũrĩa maugaga atĩ mũgeni nĩ rũĩ na mũki okaga kũguna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Athuri a ngwatanĩro ya CMA kanitha-inĩ wa Catholic makoretwo makinyita itemi rĩa kũnyita guoko mwana wa kahĩĩ kũmathara ũgwati-inĩ wa maũndũ marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yao o hamwe na kũmateithia kwĩmenya. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩretwo Beacon Boys ĩtanyĩtwo kũhe mwana wa kahĩĩ mũgambo kanitha-inĩ o hamwe na matũũra-inĩ, ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariuki aratarĩria. Athuri a CMA kuma Paris ya Kikuyu macokanĩrĩirie imwana na anake othe a kanitha ciao nĩguo kũmatara na kũmamemerekeria ciĩgiĩ ũguni wa gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ya Beacon Boy. No tũhoe mũno kanitha ihinda rĩrĩ ciana irahinga cukuru mabangage mĩbango ta ĩyo na tiga ta aciari kinya ona ciana cio cienyewe ikorwo ikĩgaidwo nĩ arĩa akũrũ ũrĩa cibatiĩ kũhũrana na maica na ũrĩa ibatiĩ kũhũrana na marĩa marĩ ho mbere yao nĩgetha ahote gũkũra arĩ mwana ũrĩa menya, mwana wĩna ũmĩrĩru, mwana wĩ kanitha-inĩ thĩinĩ wa itũũra ona thĩinĩ wa bũrũri, makiria kũmamenyithia ũhoro wa machallenges iria ciĩkuo thĩinĩ wa ciana icio. Gĩkundi gĩkĩ kĩanjĩrĩirio nĩ kanitha wa Gatoreki nĩguo athuri mateithie na manyite guoko mwana wa kahĩĩ nĩguo kũmũrira kũrĩra mĩago-inĩ ya thĩ na gũte wĩtĩkio wake makĩria rĩrĩa marĩkia kũrua. Twambĩrĩirie na gĩkundi gĩtagwo kĩa MYM kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra anake acio na airĩtu acio na mũno makĩria, tugacoka tũkoya anake marĩ aika ta kanitha tukamahe mweke wa gũkorwo magĩcemania na gũthomithio maũndũ matiganĩte ma gũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Rĩu athuri matanyĩtwo kũnyita guoko mwana ũyũ wa kahĩĩ na kũmũhe mwerekera kũrĩa kanitha ĩrĩ na mũbango wa kũmarera nĩguo mathondeke kanitha nũmu, mũciĩ mũrũmu na bũrũri mũrũgamĩrĩre nĩ itugĩ cirĩ na hinya. Ona ningĩ noho ũcokaga mwana ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ angĩaga mũndũ wa kũmũtara na aga mũndũ wa kũmũnyita guoko,
o morutani maria cemanio namo nimo arumagirira. Gikundi giki kire rungu rwa ngwataniro ciothe cia athuri CMA kanitha-ini ciothe cia Gatoreki matumetwo kunyitirira mwana wa kahi. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Magana mathikuota kuma mugunda wa Roy Sewage guku Nairobi ni matafanĩtie mũcemanio wao wa mbere mugunda-inĩ wao thutha wa kuotana cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ magĩtetia kũhamũrithio kuma mugunda-inĩ ũcio na kũmeheria na kũmomora nyũmba ciao. Oho mathikuota aya nĩ morĩtie thirikari ĩmahe mugunda ũcio kaimena kuona kũu nĩkuo moĩ ta mũciĩ na oho kũmahe ũgitĩri kuona mena haho ya mũndũ ũrĩa ũrageragia kũmahamũrithia kuma mugunda-inĩ ũcio. Turenda riu tuheo tondu ni tuthigineire muno tondu na tariu mungenyo no guo uria ndirathie ri tiguo ndathiaga nuona riu thiaga ndungi tondu no gukura ndiragikura na tutire twaneo riu ati gwatuika ni tugucoka mugunda gutuike kwina karia ni aroka ati nigetha atutunye mugunda kana atutunye iwanja citu uguo ni twahoya kwi raisi witu na kaiwe mwene atutongorie gutikagia na uici ucio. Na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Idil Fitri no ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ ngũrani na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Molo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna ũrĩa ũrarĩanĩra na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu atũtarĩrie ũrĩa ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere. Kimani, warone waku. Nĩ ngatho studio na ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩrĩ mũthigiti-inĩ wa Moro harĩa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa thigũkũ ya andũ a ndini ya Gĩithĩramu, thigũkũ ya Idil Fitri harĩa maragĩkũngũĩra thutha wao gũkorwo mahingĩte gwa thikũ 30 na itegũte mahinda mũno ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na ũkuhĩrĩria tu ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku na hiyo twĩre thigũkũ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mũkũngũagĩra kĩ? Thigũkũ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ hamarĩtwa njĩtagwo Bakari, ndĩ mũikari wa gũkũ ta chairman wa Aithĩramu gũkũ mũthigiti ũyũ wa Moro. Wa mbere tũkũngũyagĩra thutha wa gũikara kwĩhinga maũndũ mothe moru thikũ 30 hakinya rĩu ũmũthĩ nĩguo tũmĩtaga Idil Fitri, nĩguo tũjumuikaga tũrĩ ithuothe gũkũ tũgacerekea tũtakũmenya kana wĩ kĩrĩa na majirani maitũ othe tukameta tukaruganĩra tukarĩanĩra tukahunjia thayũ tondũ Ithĩramu rĩ ugĩte thayũ. Ningĩ nĩ ngũhoya o ũguo tũrarĩ na ũiguano na kũnyitanĩrĩra hamwe, Ngai atũteithie na hasa nginya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ta kahinda-inĩ gaka tũtingiuga atĩ nĩ ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya Idi ĩrĩa tũhingaga tondu maica mekĩrĩa me igũrũ mũno ona tiga nĩ gũteithio nĩ andũ angĩ ona matarĩ Aithĩramu akabata na arĩa angĩ magĩtũteithĩtie na tũgakĩona tũrĩ andũ makaigua me hamwe na ithuĩ. Koguo thirikari na nĩ tũkwenda acio nginya arĩa meitĩ-inĩ mahunjie thayũ tũnyitane na tũtakũmenya ta rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na no ndĩ Mũithĩramu tondũ gwĩkĩragwo ndini ĩno ya Gĩithĩramu rĩ nĩ arabu na arĩa angĩ. Koguo gũkũ tũkoragwo tũnyitanĩte na Kenya ĩngĩnyitana ta Ithĩramu gũtingĩkĩoneka thĩna. Thengio. Ngĩaranĩria na ũngĩkorwo ũgĩkuhĩrĩria tu twĩre hihi we ũrakũngũĩra thigũkũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩkũ na hihi ũkorwo ũgĩkĩarĩtana kũrĩ thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũiga thayũ na ona ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra mũthenya ũyũ? Mbere hamarĩtwa njĩtagwo Abdallah Mwangi na ndĩ Mũithĩramu na ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 41 nginya ndaingĩra Ũithĩramu-inĩ. Ndaciarĩtwo ndĩ mwana aciaragwo e Mũithĩramu no ithe na nyina nĩo mamũrutaga kuo makamũtwara ndini ĩrĩa marĩo, no Ngai nĩ aheire kĩheo akĩnjokia ũrĩa anyũmbire. Rĩu rĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũracerekera gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhotithĩtie ihinda rĩa thikũ 30 kwĩhinga maũndũ marĩa mothe twĩkaga matarĩ mega Ngai atangĩkenio nĩmo, tũgeka marĩa Ngai angĩkenio nĩmo, na rĩu nĩ tũkoretwo tũthomete ũndũ wa bata mũno na ũrĩa ingĩhoya andũ nĩ twenderee o ũguo. Na ũmũthĩ
ona tukiriaga na tukinyuaga ni twitete majirani aitu na andu aria angi othe tondu ona ithuĩ ti kwĩhota tũngĩhota nĩ tũteithĩrĩirio tũkarutirwo mbũri nĩ majirani tukagũrĩrwo mũcere rĩu mũtume witũ rĩ atwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ rĩ tutikae gukorwo tukirora mundu uria wina indo nyingi gugukira roraga uria wina nyinyi gugukira nigetha riri tukahota kugoca Ngai na kumucokeria ngatho riu ni ngatho muno na ndakena ni kuheo ihinda tari kuga uguo na tukuhoera bururi witu ikare uri mwega andu maiguane twendane ta kindu kimwe ta mwiri ati guoko kwarwara nginya ona maguru ni maremagwo ni guthie tondu muru wa nyina wao ni ndaraigua wega. Thank you very much. Mwiroreri wa Inoro TV uguo niguo maundu magitarie guku mwena wa Moro na ngikirora mathaa makwa ndirona ni githaa gia ranji na guku ndia ni nene biu na andu othe aithiramu orondu mwe na aria matari ithiramu ni megukorwo magikungwira na gukigia na ndia guku na ndire no ndungi guongerera gucokia mwaro kuri inyu studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thengio muno Joel Kimani wa Jogona ni ripoti yo tukakioka ni mukungwira ndio na gikeno na oho mwimenyerere ihinda-ini ria mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ni turacokereria tumurike kure iharo-ini. Imara Lands Limited, kabuni yetogoreti, hari oheani wa title. Reu makureheire Prestige Gardens Masinga Matu. Dakika 15 umita tauni ya Matu. Goko ne gated community. Ne koirige, kuina maina dhitima. Neighbors mekuo, na kurigisherio ne dhoko. Mashukuru na dhivitari. 50 by 100 cash offer ne kuma 199,000. Juma modhi mweri idhano April. We mwetere mega open day. Horadhimo 0717-444-333. Kanam 0729-333-331. Imara Lands, shamba kwa wote, title kwa wote. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746-7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ndakaire Jehova nake akijigua na akihingia kiriko kiria njirire na yo ngoro yakwa igikena ni undu ucio ni acenjetie kiriro giakwa agagitua gikeno ni ahumbite riri iguru ria maundu macio mothe athikire ni acenjetie giconoko giakwa kiria ndari nakio na agagitua uira na nikio ngumuturira tene na tene. Kwigwatira Ndakaire Jehova ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*288#. Kiambia ugicaria kawira ino kiambia ugiake at least maisha makiagagire hanini Nuka kiundu kanu for example ngona kaundu kuhanikire ri na ro internet na tumi itura ri nuko giguteithia ni no nguguthe nguo njie nie
ukuona rĩngĩ na mwarĩ wakwa ndireta na thĩna Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar. Riaki nĩ gatura kanini keigembe ya Kianda kaunti-inĩ ya Meru karĩa kaihũrĩtwo nĩ nduma ya kĩeha na maithori igĩrĩko cia rwaru wa kansa iria itigĩte bamĩrĩ nyingĩ na thĩna ũrahuha mĩrũri gĩtango gĩa gwetha ũrigiti na nduma nene ya mũtũrĩre ĩkĩinamia ngoro ciao kaimana. Inooro TV tũtuĩkanĩtie ng'ongo na ng'ongo kũmũrĩka na kwenjera na kinyi kĩgirĩko gĩa itũra rĩa tũire na riri na rĩu rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa. Nyitanĩra na Waithĩra wa Nduati tarĩki 31 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya itũra rĩa kansa. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, timu ya AFC Leopard na Gor Mahia nĩ cirainũkirie pointi ĩmwe o timu thutha wa kuma draw ya kwaga gũbungana harĩ ngucanio ya rigi ya FKF ĩrĩa ĩrathakirwo ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Maumĩrĩra maya rĩu maratigire Kogalo ĩrũgamĩire namba 3 na pointi 43 thutha wa ngucanio 24 gũkũ Leopard ĩkĩhanda namba 5 na pointi 37 thutha wa gũthaka ngucanio o 24. Harĩ maumĩrĩra mangĩ timu ya Shabana ĩrahotire Murang'a Seal na bao 3-0 na Kakamega Homeboys na KCB irafunganire bao 2-2 gũkũ Kenya Police ĩgĩcokanĩria gacombere ka rigi ĩno thutha wa kũhota timu ya Posta Rangers na bao 1-0. Rĩu Police ĩtongoretie na pointi 48 thutha wa ngucanio 25. Mũigana wa ngucanio o iria igathakwo nĩ Tusker arĩa marĩ namba 2 na pointi 47. Nayo timu ya muthako wa Gonya ya Kabra Sugar nĩ egwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro gĩa finals kĩa mbĩtĩka cia rigi ya muthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhota timu ya Nondescript na pointi 45-6. Jackson Siket niwe waheire Kabras ũtongoria wa pointi 5 thutha wa gũbunga try. Nontembei Dukisa agĩte mweke wa gũbunga conversion ĩrĩa ĩngĩraheire timu ĩno ũtongoria wa pointi 7 ũndũ ũrĩa wacokirie Nondis muthako-inĩ thutha na kũgĩa pointi 3 no Kabras ĩraongerera tray ĩngĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ Griff Chao. You know, physically, as I said, we just, every kind of ruck, every contact, we were getting beaten up. They were winning the gain line, and we couldn't really stop them. And when they're doing that, you can't get into your pattern and your shape as easily. So that's part of the problem. But I think for us coaches, there's no time for rest. It's very important that we go and sit and review the video and see how important where most of our work-ons. In terms of the 10% that we need to work on. Tukiumaja wa bũrũri o hanini, timu ya Manchester City nĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals kĩa mbĩtĩka cia FA Cup thutha wa kũhota timu ya AFC Bournemouth na bao 2-1 harĩ ngucanio ya quarter finals ĩrĩa ĩrathakirwo ira hwaĩ-inĩ. Bournemouth nĩyo ĩrarĩ ya mbere gũbunga kũhĩtũkĩra kũrĩ mũkwanju Evalson ndagĩka-inĩ ya 21 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka-inĩ ya kana thĩinĩ wa gĩbindi gĩa kerĩ Erling Haaland araigananĩria Man City mbere ya Mal afugĩte bao ya ũhotani ndagĩka-inĩ ya 72 na gũtigĩrĩra imwana cia manager Pep Guardiola nĩ maingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals. City ĩrarĩ timu ya kana kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thutha wa timu cia Crystal Palace, Nottingham Forest o hamwe na Aston Villa. And it's quite the turnaround here in the FA Cup for Manchester
Manchester City. Their last route to silverware on the line, and they have come out in this second half, fired and fighting. Ito ma inoro miaraho no hena rifoti rato kinyira metha-ini ito ya mohoro kurera igati gicera-ini ria president ria ritanyitwo gukorwo rikianjiriria muthenya wa rucio gicigo kia Mount Kenya ni gukorwo gikugunika na besha kana shiringi bilioni 42.9 iria igutwo kaunti-ini itiganite niguo gukinyaniria tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere ari iria irugamite ihinda-ini riri no besha icio itirakuruhania waki wa barabara ya Mau Road kamu icio ni besha ingi no hari kaunti ciothe iria ikugunika kaunti ya Kiambu niyo ironekanete kugunika na njira nene amwe kwamukira bilioni 17 cia ukinyaniria tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere kuria nayo kaunti ya Murang'a ikugunika na bilioni 5.3 nayo kaunti ya Kirinyaga igunika na bilioni 3.4 koguo kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya iria ni hamwe na Embu, Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, Nakuru, Nyandarua, Nyeri na Tharaka Nithi ikwamukira bilioni 42.9 cia ukinyaniria tabarĩra itiganite ni riboti to uthi na mbere kurumirira na makiria kuona hwaini ni to korona gikaro na president agitariria cigie icera riri riake ngakwendithĩria mĩaraho mĩega na ngamucokeria ngatho inyuothe mũgĩkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ha YouTube live ngamwendithĩria mĩaraho mĩega na thigũkũ njega ya Eid al-Fitr niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.